Thirikari nĩ ĩranĩire kũgitĩra na kũgacĩrithia gũkũra gwa sekta ya ũthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ugĩte rũhonge rũrũ rũrĩ na ũhoti mũnene wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri. This was what it was informing the finance bill. We want Kenya to move away from being a supermarket for other countries to being a manufacturer of our own goods and exporting to other countries goods that can be manufactured in Kenya. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya West Pokot hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kĩganda kĩerũ gĩa gũthondeka thimiti kĩa mũigana wa ciringi bilioni 45, President augĩte harĩ na bata wa gũthondeka rĩera rĩega rĩa kĩbiacara kũrĩ iganda iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ihote kũhĩmbĩria thoko ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro o ũndũ ũmwe na Afrika ĩrĩ yothe. For the last almost 6 years, manufacturing in Kenya has come down from 9% of GDP to 7.2%. Our plan is to take it to 20% of GDP, and it will not go there through miracles, it will go there through investments like what Guru and others are doing in Kenya. Agĩtetera watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, President augĩte watho ũcio nĩ ũgitĩrĩte athondeki a indo gũkũ bũrũri-inĩ kuona gũtigũcoka kũgũrwo indo kuma nja wa bũrũri iria ingĩthondekerwo kana ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. We must believe in ourselves, we must believe in our country, we must be patriotic, we must work for Kenya. We cannot continue to be slaves of other people merely because we do not want to take the hard decisions and invest in our own country. Na akĩaria ciĩgiĩ kũhagũka kwa ũgitĩri na ũici wa mahiũ mwena ũcio, President nĩeranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhĩtana na arĩa othe marekuruhania na ciĩko icio. Rĩu akĩranĩra maabitha a mbirarũ nĩmekwambĩrĩria gwaka werũ cukuru iria ciacinirwo nĩ ekinaĩ mbere ya cukuru ĩhingũrĩtwo tamu ya kerĩ. Jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha ya kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale, na tutakuwa na askari ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. It cannot be the case in the 21st century in Kenya, a democratic country, ya kwamba ati kuna watoto hawajaenda shule ati kwa sababu ya watu wakora wachache wanakimbia hapa na kuiba ng'ombe na kufanya ujinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.